Waki wa reri ya kĩrĩu nĩ ũkoretwo na ũteti mũingĩ gũkũ ambunge amwe a mũng'ethanĩro magĩkũa ungumania makiuga nĩguo ũtũmĩte garama ya waki wa reri ĩno wongerereke. No mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ onekanĩte ta arakana mĩario yake ya hau kabere, akiuga reri ĩno nĩ ya bata mũno harĩ ũkũria wa bũrũri na ndarĩ ya mĩhũra, no ĩndĩ kĩrĩa akoretwo agĩtetera ni kuongerereka gwa thogora wa gwaka. This is a national project which has been executed by the national government on behalf of the people of Kenya. It's Kenyans who are going to pay for this project. This is not a Jubilee project. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ amenereirie gĩko gĩa kũgiria gavana wa Mombasa Hassan Joho kũingĩra mambura-inĩ ma kũrugũria reri ĩno Mombasa, akiuga nĩ agĩirwo gĩtĩo ta gavana wa Mombasa. It's not about being next to the president, really. I felt that it would be such an injustice to allow the process to go unchallenged. He's the one who should have actually first welcomed the president to do this launch. It's unfortunate that on such a day, the government is being barred from even attending. Kiroko kia umuthi, gavana ũcio ũrĩa ũkoretwo kĩhũrana na thirikari nĩ ekorire hatĩka-inĩ thutha wa kwĩrĩkana auma na mũbango wa gũthararia igongona rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.